Ari mathaa manyihiire 28 mbere ya ukungũĩri wa mambura ma 60 ma Madaraka maria mwaka uyu marehetwo nginya kaunti-ini ya Embu kĩharo-inĩ kia Embu Stadium. Mĩhang'o ya wĩharĩrĩria nĩ nyitithĩtio thing'a nĩguo kũhĩkana na mahinda. Gavana wa Embu Cecily Mbarire agĩtũgĩria aria othe manyitĩte itemi waki-inĩ wa kĩharo gĩkĩ ũrĩa wambĩrĩirie hakuhĩ ha ciumia 16 hĩtũku. Niĩ ningĩenda gũcokeria president wetu ngatho cia mwanya tondu kiwanja giki giatumwo na mieri 3 na gitumi kia gitumika na mieri 3 ni ati jeshi nio cire wira ucio na yakorwa ni ekurugamirira kuringana uguo president augire na ni mavota commit deadlines yao na umuthi twina kiwanja kiega. Kuona Madaraka moka na indo nyingi muno ni twakiirwo barabara especially barabara ciana ukuthutha na ciana uku estate ni cikiritwo rami ire ingigekirwo maramu ni tuonete thibitari citu cigiakwo na to level 5 ya Embu ona thibitari rungi tunini. Na muoroto wa mambura ma mwaka uyu makirongoreria ahuri biacara gikiro gia thi kieheri-ini na giki gukorwo ari kiharo kia mathako. Minister wa mathako Babu na Mwamba yataririe kioneki gia thirikari gia gutura mieke ya kuhura biacara iharo-ini ici. Tuko hapa kusherekea mradi wetu wa kwanza kwenye idara ya michezo, uwanja wetu wa kwanza kujengwa chini ya uongozi wetu, uongozi wa Rais William Samoei Ruto, na tumefurahia sana. Ina ngatho nundu wa kwigua president wetu aigukurucio na tugakena nundu wa kuona Embu wetu twinake. Waki wa kĩharo gĩkĩ ũhũthĩrĩte makĩria ma ciringi milioni 400. Ahũri biacara kaunti-inĩ ya Embu marĩ na matanya manene kumana na mambura ma mwaka ũyũ gũtabanĩrio kaunti-inĩ ĩno. When you look at the kind of works that have been undertaken and you look at the figures in terms of money, the cost, we are very proud. Ona kuhana ũguo no matetete kumana na kwambatĩra kwa garama ya mũtũrĩre. Matanya mao rĩu arĩ thirikari nĩ gũthondeka njĩra cia kũng'ethanĩra na moritũ maya. Mũtũrĩre ũkũhũtha atĩa Mũkenya akenagĩrĩre ũhoro wa Madaraka Day ati ni arakenio ni Madaraka Day nĩ tondũ wa mũtũrĩre kũgĩa raithi akarĩa na akanyua na akehumba wega na agathomithia ciana. Tegemea maũndũ marĩa akaria ni magutethereria Embu County tondu ni tabara ni ravoa muno ni atuthondekere ndamu agauka tamuke kiugo kia ndamu tu ndamu igiri ithatu Embu ni twagia maundu mega. Kĩrĩgĩrĩro kia mũingĩ kuma kaunti ya Embu ni ati mambura ma muthenya wa rũciũ ma Madaraka ni makarehe umithio wa kĩbiacara oro hamwe na ũkũria wa ũthii wa na mbere. No na gũkĩria ũguo marĩ na mwĩhoko atĩ ndũmĩrĩri ya President William Ruto nĩ ĩgabacĩrĩra njĩra cia kũmahũthĩria garama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũmahatĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Embu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachege.